Mwathani agocwo. Praise Jesus kanitha. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kwambĩrĩria gĩthomo gitũ gĩa service ya Gĩkũyũ, na tũkũhingũra na rwĩmbo namba ici njerũ 163 na ici ngũrũ 126. 163 new, 126 old. Higwekirie gũthira yaraho gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩakĩana maithori tũthĩrĩrie kabiro nageni morogaro wa ngoro ciarĩa theru rowakirie kwambata rowarĩra maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte mwĩhoka rowakirie kwambata naniĩ tũthĩrĩrie kabiro nageni morogaro wa ngoro ciarĩa theru rowakirie kwambata nama matuko mathirĩro nyũmba ya tũrĩ namo ona mũgĩnyamenye rowakirie kwambata tũthĩrĩrie kabiro nageni morogaro wa ngoro ciarĩa theru rowakirie kwambata marũri-inĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro rowakirie kwambata niĩ tũthĩrĩire kabiro nageni morogaro wa ngoro ciarĩa theru rowakirie kwambata. Nao andũ arĩa monganĩte mona ũrĩa Roho Paulo eka makĩanĩrĩra makiuga na rũthiomi rwa Lũkania atĩrĩ, anga nĩ Ngai ũtũikũrũkĩire ahana ta andũ. Magĩgĩtua Baranaba Zeu nake Paulo makĩmũtua Hemeri tondũ makĩaria nĩwe warĩ mũgambi. Mwathani agocwo. Kei tũhoe. Awa nĩtuoka mbere yaku Mwathani nĩ ũndũ wa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩikaro gĩkĩ Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ. Tũrĩ ũndũ ũmwe Baba kwenda kũigua na kuuma na kũrĩ we Baba witũ. Twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro Ngai witũ wa matu-inĩ. Jehova tũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩwe Ngai waku na Mũrungu Jesu Kristo twana tũgetĩkia. Praise team. Welcome. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Oya moko maku na igũrũ ũguo tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana apewe sifa. Ngai ũcio tũrutĩte Januari. Twĩkĩ? Twĩ June, ithe tũtianina. Ngai ũcio aratũrutire Januari. Aratũrehe mweri ũyũ twĩ gatagatĩ ka mwaka. Ithe itiguo. Ngai ũcio aratuoire na aratũkinyia mũthenya ũyũ. Ũcio nĩ wenda tũrenda kũgoca. Ndarekete tũhinyĩrĩrĩke, ndarekete tũthire, ndarekete tũkue ngoro, nĩ atũhete kanya ga gũtũra. Koguo tũrenda kũgoca Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ hinya wake nĩguo tũkinyĩtie haha. Tuge tũmũgocei Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana apewe sifa. Tondũ hinya ũcio tũtingĩgana na hinya ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Tũmũgocei Ngai nĩwe wĩ igũrũ mũno, igũrũ rĩa mothe. Gocei Ngai nĩwe wĩ igũrũ mũno, igũrũ rĩa mothe. Tũmũgocei Ngai nĩwe wĩ igũrũ
Igoro
Nenehia Mungu mwema, amokerago mwana ugoshi. Tunashukuru uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa maana sisi tutaka, lakini
uwepo wako utaonekana. Sisi Baba tupungue, wewe uongezeke. Yesu, sisi tupungue, wewe uongezeke. Tunashukuru jina lako, tunasema hakuna kama wewe Yesu. Asanti kwa wakati huu, asanti kwa sifa zako, asanti kwa kila moja. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũguo nĩguo twauga Mwathani, tũhehenje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũciinĩ rwega twoka mbere yaku gũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku. Ithe wa Mwathani Jesũ, twoka mbere yaku tũgũkwĩra wĩ mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, ona gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa muhuro wa ria o igũrũ na thĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩotĩo kĩgongona kĩa ũthingu Mwathani. Rũciinĩ rũrũ twoka gũgũtĩa na gũkwambararia Ngai na kuga we mũtheru gũthera nĩwe Mwathani. Jehova Ngai otũra tũramuo twoka gũkwambararia na gũgũgoca Mwathani, nĩ ũndũ nĩ twĩkĩte maũndũ mega na maũndũ ma magegania Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩotĩo kĩgongona kĩa ũthingu. Rũciinĩ rwega twoka mbere yaku Mwathani, tondũ ithuĩ tũrĩhia mũno Mwathani, tũtiagĩrĩirwo na gũka mbere ya nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai, no nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa waitire mũtĩ igũrũ Mwathani, ĩrĩa tũtheragia rũciinĩ Mwathani, na ũkerũhia thũ ciaku kĩroko Mwathani Ngai witũ, nĩcio twoka mbere yaku tũhere mehia maitũ Ngai. Twĩkĩte maũndũ moru Mwathani, nĩ twĩkĩte maũndũ matayagĩrĩire mbere ya maitho maku Ithe wa Mwathani Jesũ Ngai, tũgaita thakame innocent thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, tũkagĩra njĩra itagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova. Twagĩũka collectively ithuothe tũrĩ gũthaitha Mwathani, o torĩa tũraga muoyo Mwathani, twagũthaitha rũciinĩ rwega Ebenezer
parish mwathani Mukoyo parish dear Lord uturikana rucini rwega mwathani no turathime no twike wega Ngai tuohere mehia maria mothe tukorete namo mwathani magwicirio na magutarania mwathani ona makumena ona maguthura mwathani ona makwaga kunyarana na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai macio mothe twagutegera rucini rwega mwathani utuiguire tho tuhere mwathani na niguo tukiambaniria nawe rucini rwega mwathani turukorwo turi andu matherete mbere yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai kigongona kia uthingu ka mbere yaku rucini rwega mwathani tugucokeria ngatho ni undu wa tha ciaku na wihokeku waku Ngai tutiratike rucini rwo for granted baba witu tondu twi kuri andu ingi muno mwathani makwendete guka nyumba-ini yaku Ngai no ni maremirwo ni maundu matiganite Jehova ithuo tunganirie guku turenda gucokeria ngatho cia mwanya mwathani na tugakwira we ni wagiri na we wi mwihokeku Ngai na gutire Ngai ungi na utikagia Ngai ungi tiga we mwathani andu othe mangecenjia we nducenjagia mwathani we gutire undu no mole watuma wehere giti giaku mwathani nikio turaga we Ngai nginya tene na tene mwathani na nikio twagiuka twina ngatho cia mwanya rucini rwega mwathani niguo tuhe ugima wa mwiri mwathani watume tuone muthenya utari wonwo ni mundu Ngai na watwamura hari andu acio othe waturehe nyumba-ini yaku Ngai ni turagi gucokeria ngatho kugira ni wega ithe wa mwathani Jesu abaitu rucini rwega tugagucokeria ngatho ithe wa mwathani Jesu ni undu wa maundu maria twikite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ona nginya ugima wa mwiri mwathani turakwira ni wega Ngai twagucokeria ngatho tondu twikite maundu mega na mamagegania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova o turia turaga muoyo ithe wa mwathani Jesu rucini rwega nituoka mbere yaku Ngai ni undu wa parish ino njeru ya